Kona tede gitari. Ni kwa pio. Ndake na muno ndio wago karingi. Yereka guko tene muno. Tika ikarete. No ligine gyo kaka kwa dagitari. Kule kwa wabu wa muti. Othe neito turutaga mawira odo hamwe. Koguo wikuria na ukite haha no kubwe. Ndio muci. Igwethe ni muci. Riu dagitari ngatiari mulimu wa cancer. Kwena maundu maingi muno ndu tutanaigirira nginya ucio turaririria wa cervical cancer. Mulimu wa cancer urawona atia kana wonete atia kuringana na uri oro ikitie maitho kona? Mulimu wa cancer ni urongerereka na gikiro kinene muno thiini wa bururi uyu na to bururi uyu actually mabũrũri ma Africa tondu ni tuthiite micenjeria ya maundu twerekeire lifestyle kana mekire ya maundu ya ta thungu riu twerekera kuu na tucoke irio citu cierekere cia thungu mathina ma cancer maria matari kuo mbere ni kirona mathiite mongererekete. Koguo tene mulimu raga utuhute to turaikaga maundu maitu ma unduire twari na maundu ma unduire twari na itari maguta cia koci cia gucamukio twakoragwo na gwakona mawira maingi muno ma kuruta gukua ngo gukua mai thikũ ici tutiguaga ngo ene tria ni tuonaga atiriri tai tuhetwo ngwacĩ cia gutherukio tuhetwo marege ma gutherukio acio ni thina riu icio nicio ciarĩ irio iria njega yani wale toga wogi ma mwiri ngwiciria Ngai ni aturathimite na hindi no aturathimite na irio njega muno no tutiamenyire riu tugiciurira tugithie maundu ma modernization kana kweruhia tugiciria ni kweruhia tureruhia twakona ni turathukia ati ni twathoma ati ni twagia mbeca ati riu mundu agia mbeca in fact mundu hando ati arendia ngwacĩ agure mugate rucine niko seje turacenjia ni uthungu akendia nduma kana ndakaga gukuria agetha mbeca akagura mugate riu twagiriire gwiciria muno gucoka haria twari mbere mwena-ini wigie mirire na twahota gwika mazoezi kana kuruta tumawira tutige gukuo muno tondu twakuirwo muno ni ngari na tugicoka mawira mothe riu tuhanaga tari tuli andu a wabici tutikwenda mawira ma moko na macio ma moko nimo matumaga mirimu imwe ta cancer inyihe kai turemetwo ni kurwa na murimu uyu marigitari thirikari muingi na andu enyewe kiria wikite ni guka ukite no ritu muno njuge uguo na ugacoka wa keri tugakorwo tutithimagwo tutithiaga gucekwo na wa gatatu ni kindu twitaga stigma kana gukorwo uhoro ucio tukawoya no ritu ati na guoya muingi muno na kuona ati ndungienda guthimwo ndugatue kuoneka ta wina guo no na riu hau ukigeria kwihitha nayo cancer gakura riu mathina ta macio taru kuringana na andu aria maroka ni marongerereka ni miaka igana kuringana na aria maroka mari arwaru kuringana na wa marora tondu kire ndagitari na no moka kuriwe ni miaka iri kwira hutio muno makire tukirora uhoro wa atumia haringanaga na cancer turari uhoro wayo tondu ta cancer ta ya cervix kana ya nyongo ya mwana murumo wa nyongo ya mwana hutagia andu gatagati ka miaka 25 na miaka ta 45 iliyo muno ona gutuika no kihutie nangi mbere yo kana ona kurakuru no arora murimu ta wa cancer ta ya ovary kana haria maturu mathondekagirwo ucio ukaga thutha wa miaka ta 50 uthie na iguru ikuguo ringanaga na cancer rarora miaka ringanaga na cancer rarora no iria ikuo muno especially kana muno hari atimia ni cancer ya murumo wa nyongo ya mwana kana cancer ya cervix neo ni watu gudakiuga yukaga between gatagati ka miaka 25 na 45 ni kile kama no ndagitari ni gukarudi atigirire horo wa murimu uyu wa cancer ya cervix kana cervical cancer na ni irakihutia atumia muno tondu turika gukora ndagitari kife ha kindu kimwe kimwe githiru kana igire thiru tukiarĩria horo wa cancer ya muthiori ni arume na colon cancer ni muthiri ndake tukirĩria horo wa cervical cancer kana ya nyongo muromo wa nyongo ya mwana na ni kirahutia atumia ingi muno niki cancer niki okay cancer no ikuraga okay nyongo ya mwana mwena wa thi ni hatwitaga cervix na hau niho cancer ya jagio ya cervix
igakura pole pole ni tikaga miaka mingi andu mwe no ithie nginya miaka 5 igakura undu igutuika cancer ithiaga na matena undu ikwanjie tari cancer cells icio kana tunyamu tu twa gukura tugathie tukurite kahora tuikinye miaka 5 kana amwe na makiria riu tukanjia guthondeka cancer riu kuguo ndiguthaga ati tangwa ati rimwe ati gatuika cancer riu kuguo ni heaga mundu nafasi undu ungihota kumiona mbere na ithondekwo na ihone yajagia atia yajagia the cause kana kiria kimirehaga gitiuikaine biu no ndi uikaine ati ni ta ya kugwatania mirimu na ya kugwatania ni irehaga infection kana virus twitaga HPV kana human papilloma virus neyo yonekanite irehaga thina ucio wa cancer ya cervix koguo kureherwo ni muthuri mudurume no kurehera mutumia mudurume arehere mutumia riu igathie tambite uguo otore HIV itambaga mudurume angithio thimu amenyeke na no inino kuma kwi mudurume ketuge cancer tutuge HPV kana virus ino virus ndithondekagwo ati undu kumihe ndawa ethire riu kindu kiria kibata muno nigo kugiririria tondu ti andu othe marwaraga virus magia na virus ino magia cancer amwe ni yukaga na igathira riu koguo kindu mothe angeta kwigitira kuringana na njira virus ino yaingira mwiri gutire ndawa ati ya kumenina cervical cancer riu ya kunina virus iyo iraga cervical cancer no kuri ndawa cia kugiririria virus ingira mwiri icio ciekuo kwi muiretu riu kwi muiretu ko mudurume akuturaga mikuite mudurume no mikue na ndirehe thina no kuri cancer cia njira ya uciari ya mudurume irehagwo no virus yo ici koguo like cancer ya penis, I don't know how you put it no ni njira ya uciari irehagwo ni thina ucio wa HPV ni virus nyingi ni virus makiria maigana rimwe na kurita kirehaga cancer ikarehe ringi tuimbo twa muthemba tuthundo no irehaga cancer ni types nini irehaga cancer hari icio igana rimwe ri ngireheka ituke cancer nini na renda kujira taru mudurume wikara nayo no ndire handu ndira muthukia tigo kurehire ya cancer ya riu kona muno eko affect mutumia mwena wa kurehe cancer ya cervix na nikio tugaga tondu ni yonekete ni irathie na njira ya kugwatania ni tuwi aria makoragwo na andu magikorwo na andu aingi bakuonana kimwiri ni makorwo na risk nene ya cancer ya cervix muiretu number 2 mundu ungikorwo agithie na mudurume wanakorwo na mundu wina cancer ya cervix ndikana wanyita uguo mudurume akorwo na mundu wina cancer ya cervix acokeruo ke kwi mundu ungi mundu ucio na risk nene ya kugia cancer yani mudurume no amirute kwi haha atwarire mundu ungi koguo no tumulimu wa HIV riu hau riu niho turi koguo ino cervical cancer irehagwo ni undu wa andu gukorwo tu ni marona kimwiri ukuona kimwiri ku undu uria wa munene muno hario no kuri other factors itumaga ikure na ihenya tari mundu agikona murimu ta wa HIV na AIDS no ikure na ihenya gukira atari kana murimu ino ingiguithia immunity ingiguithia system yake ya kuhurana mirimu agikona murimu ta sukari chance ya cancer ya gukura na ihenya ni haya gukira mundu wa kawaida mundu agiko agitumira kindu ta thigara mundu ucio at risk ya gukorwo akigia na cancer ya cervix gukira andu aria angi kana mundu agiko muiretu anjirie kuonana kimwiri munini muno
miaka ta 15 ungirora ta Kenya Demographic and Health Survey ile rekirwo 2014 yonanirie 10% kana tuiretu 10 harĩ igana tugikinya miaka 15 nituko twajitie horo wa kuona kimwiri na tumwana 19 harĩ igana kana almost 20 harĩ igana tugikinya miaka 15 nimajitie kuona kimwiri rĩu uhoro wa kuona kimwiri tene ni urehaga cancer ya cervix na wajira ru virus ino yaingira ri ya ndingiraga cancer ndingiraga cancer igiraga virus haru igagie githegega igiraga into genes dio tuguciita ate no ni thĩinĩ wa cells igathondeka mwĩrĩ kawaida ino virus ikaingira genes cia cells icio rĩu ikanjia gucicenjia nigetha ituike abnormal cia thiru ithũkĩte cells icio nĩcio igũcoka ithondeke cancer haya rĩu mũndũ ũyũ hĩndĩ ĩyo kana hĩndĩ ĩyo cells cianjia gũthũkia cells ciake cia mwĩrĩ kana virus yaingira cells-inĩ cia mwĩrĩ hĩndĩ ĩyo no ithimĩke na yoneke no ithimĩke na yoneke koguo mũndũ agĩrĩire gũka mũndũ agĩrĩire gũthiĩ thibitarĩ gũthimwo nigetha thĩna ũyũ wa HPV kana ona cancer kianjia guthondeka to no igo ndejagia cancer ndejagia condition twitaga CIN cervical intraepithelial neoplasia na CIN ithiaga stage 1 2 3 igatuika cancer rĩu koguo mũndũ agiuka na CIN 1 rĩmwe nĩ thiaga igathira ona ĩtathondeketwo kana tukamũthondeka na ĩgathira CIN 2 taguo CIN 3 taguo rĩu mũndũ agiuka tene nĩguo tũroiga no tuhote guthondeka itanatuika cancer oguo na njira nguhĩ turauga ehetwo itanakira mundu nituge kuri mundu akirege uka guthimwo tondu kuri andu magitigagira uka guthimwo ekwanja kuigua atia nigetha amenye ni agirie uka thibitari ekwanja kuona dalili ire kunigetha je uka thibitari dalili cia cancer ya cervix ciukaga cienjerera muno na dalili igiuka ikoragwo ikinyete level undu tayari ni cancer ndiri stage icio ingĩ tayari ni cancer na dalili nĩ ta kuona mũndũ akiuma thakame kũrĩ angĩ makona kuma gĩko na ĩngĩthiĩ ũguo no ĩthũkie nginya njĩra ya mathugumo yanjie kũrehe ũhoro wa affect njĩra ya mathugumo kana njĩra ya kĩoro na icio nĩ advanced ici nĩ njerere gikinya hau ndagĩtarĩ wanaikarania na andũ aya a mũrimũ ũyũ wa cancer ya cervical nĩ maũndũ marĩkũ wonete ũngĩenda mũndũ amenye ndakanakinye level ĩyo maũndũ marĩa nyonete nĩ atĩ tũngĩgeria twĩta Kenyans gũthimwo mbere na to tũthimwo rita rĩmwe harĩ mwaka arĩa matekũhota rita rĩmwe he mwaka mathimwo rita rĩmwe harĩ mĩaka 2 marĩ o mbere ndũngĩringithania mũndũ wa thimũ tarĩu nĩtũmeraga ona mũndũ kaba thimwo rita rĩmwe harĩ mĩaka 3 handũ ha gũikara ategũthimwo rita rĩmwe harĩ mĩaka 3 angĩkorwo ndangĩabondi kana ndangĩhota na mwaka o mwaka rĩ kana o mĩaka 2 nĩ athimwo rita rĩmwe harĩ mĩaka 3 tondũ njirie harĩa ĩtĩkaga mĩaka 5 nĩtĩkaga kahinda karaihu ũguo mũndũ angĩhota gũthimwo o mwaka kana rĩmwe harĩ mĩaka 2 nĩekũgitĩra thĩna wa cancer ya cervix na reke njuge cancer of the cervix ikuo gũkũ tondũ ũngĩrora survey recent survey ĩrĩa ĩkĩtwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ĩronanirie kũrĩ na new cases cia cancer of cervix 4,850 o mwaka andũ 4,000 nĩ maroraga na 800 rĩu koguo no ũgayanie wone kwĩna andũ aingĩ mũno maraingĩra erũ mũndũ ararora cancer arĩa maraingĩra incidence arĩa maraingĩra marĩ andũ erũ mena cancer ya cervix 4,850 ũngĩrora o mwaka cancer ya cervix nĩ kũrakua andũ 2,400 harĩa mararwara 4,800 matigũgĩkua arĩa akũrũ arĩa rĩu maingĩrĩte mbere matigũgĩthiĩ rĩu meherete ũguo rĩu kĩndũ ta nuthu reke tuge nĩ makuaga no nĩguo matirakua acio maingĩra mwaka ũcio tondũ nĩwaigua mathiĩte maingĩrĩte rĩu cancer ya cervix nĩ mũrimũ very serious tondũ harĩ cancer cia timia
bururi uyu niguo number 1 cancer ya cervix nio number 1 hari atimia kurwara na no number 1 hari kuraga atimia uguo ni cancer twagiye kurora na njira njega muno ndagitari kwira gukurigiria ndi kwega ukira kuhonia zabite gororo ria thondekagwo ri tutikanjirie na tungimegitira kana ria tungigitira atumia itu na iretu itu na cucu na mami tondu othe ni atumia itu nyete magigitira matikarore murimu wa cancer ya cervix. Cancer ya cervix ugitiri wa number 1 ni education kana kumenya toguo turaria kumathomithia mundu athoma ebere ito ndido ni kumenya ndegweterera kuigwa mathina nigetha thithi thibitari uguo githomo education is very important na ungirora ta survey cia this country ni ironania thiini wa Kenya andu up to 80% kana andu 8 hari 10 ni maiguite uhoro wa cancer ya cervix. Andu 8 hari 10 acio ni ega 80% ni 80% no turakende kinya 100 aya akatoka guthimwo endu kambe kuruga hata kuruga kuigua kigo guthimwo do he handu kirikaniro wali mauga faith comes by hearing and hearing the word of God witiki ukana kuigua kigo kia Ngai riu kuigua ni maiguaga na magakorwo mamenyete andu ta 80% no guthimwo survey ya last year yonanirie adu between 2% adu ali hari igana na adu 22 hari igana 2 to 22% nio mathimago mundu akamenya no ndaenda guthimwo tiguo tondu riu nyi murenda mundu amenye na athimwo ni tondu riu amenya na nduthimwo ri no menya ndungiteithika riu ni wona ratio adu akuigwa ni ingi no aguthimwo akuikinya akuya ikinya no togwa coka watu hena kirikaniro ati andu megwa akigo no kuya ikinya ria gwika gukio kiraiga hai riu ri uhoro wa mbere ni guthimwo wa mbere riu ni ucio wa kumenya na wa keri ni twikaga nyamu itagwo pap smear na ni guthima tuyaga cells tuthia tukaruta cells iria mundu arutete ikarorwo kana cina dalili ya cancer kana stages icio mbere ya cancer iyo ni ikinya mundu angioya pap smear ikinya rire ringi mundu angioya henya mutu taga VRI kana visual inspection to guard stain cervix na dawa then tukamirora tumistina na acetic acid tugacoka tukatumira rugo iodine tukarora kana ina dalili cia cancer iyo nayo ni njira ingi mundu angika ya guthimwo cancer undu uria ungi he machini tutumagira cietagwo colposcopes riu macio ni maundu details the best ni guthima o ni kuigua kumenya na guthie guthimwo screening test cia kawaida ni ikuhota gutunia kana kwina cancer kana gutiri yani koguo githomo na guthima na tiongi imirire na mikarire he undu murimo uyu ngithu ungireho ni ndu wa mikarire tore ngugite horo wa andu anyuia thigara mangi tiga thigara gwiciria ni magukorwo mari o mbere na magitige horo wa gukorwo na andu aingi tuonana nao kimwiri imirire hiyo tungirea tunina nini ino ndiri nigitire muno mwena wa irio ona gutuika ku mundu agikire irio iria healthy better off ndungirigania na cancer ute gitukwaragia horo wayo ya ovary wakiona time no tugwete horo wayo iyo ni ndigirita muno no horo wa irio riu ino undu uria ungi mundu angika kuri nyamu tuta vaccine ya HPV ona kuri sidano ni kuri sidano ya kugiriria ni ta chanjo ya kugiriria no tutiendaga muno kuwa horo wa chanjo tondu tuguthie mwena wa chanjo tumihe tuiretu twa miaka 9 na guthie na iguru nginya miaka 11 hau tariu yo ni tumakaga muno mwena ta wa USA no guku ni twaga kumitumira muno ni undu wa number 1 cost igakorwo ina bei ya rugongo ndu matarahota ku afford na number 2 igakorwo tariu doitu wana mathecwo cidano iyo amwe tone tuiretu tunini meciragia ni hindi maheo green light ya kumagara ni kana wanyita ugu
aria kule make egethecwo yagio koro yao kugitira no rwino nita kuhewa heo ndiko ndirauga riu wa mugitira no utamuhete ugi muingi ata kuona tari kumwitikiria wa mwitikirie kete ekeria kwenda ko nikyo kumwe discourage ga tutime discourage ga sash no tutime tumirite muno nitaithagia mutumia na mkidu miaka tondu ajira mundu atanarwara mundu aheagwo atanarwara atanona na HPV ko mundu ni miaka kuma 25 ucoka na thino athecwo cindano yo utiri mundu angithecwo na no ni akugitira HPV itanaingira mwiri na ni ekosaga ni etho irehaga murimo wa cancer no kuri magiaga na HPV otoguo gugite na matirware cancer ciondo the magiaga na HPV marora cancer no magiaga na HPV na makahota mwiri wao kahota kumihonia kana eliminate itanarehe cancer no kurigana rera ndarie ndagitari na ngikondera nyita wega ri guti mundu utangigia HPV utimutangigia HPV agiko ena horo ucio akuna na kimwiri nduri andu na marakihikania turakiro tuhikanie tiguo riu tikio riu andu no nginya maheo magie na ugi ucio ati HPV ekuo na cancer ya cervix ekuo nduri aikonigo kehera mundu wakwa thina ri thitie gaturikare uguo tũringĩka na nĩ kũrora ndĩrarora tondũ ndũngĩikara ũguo tondũ ũngĩikara ũguo ndũĩ rũrĩrĩ rwake ni no menye ndina HPV no menye ndina HPV ĩno no ũthimĩrwo no menye na HPV ri mundu mekumia ku no nginya korwo tuli kuonana kimwere na mundu nduri hano uthi hado ngiko mundu ngikora ndungithia ati guthi gucimba ati ukamiona kuma wothe turarora horo wa murimo wa cancer ya nyongo ya muromo wa nyongo ya mwana ni ita cervical cancer na no akiwa maundu mengi muno mamegie no akiwa murimo wa cancer ino ya atumia niguo koretwo kigia atumia regi muno niguo ungirwo uragite atumia regi muno thiini wa mirimu ya cancer ikoragwo gomira mundu na makiria mwana wa atumia ikorwo na kiuria kana woni gatwaranirie no thie page yakwa ya Facebook jitagwo Njoroge wa Githiji na ndikira kiuria gakukuri ndagitari ucio ndake thiini wa studio tagwo Gatia nigetha tukihote gucokia kiuria giaku kahinda gatari kuraya no turerora thimu nigetha turore kana tukwaria na njira ya thimu tu thimu igiri ithatu nigetha tuhote guguteithia we hari urerorera tondu ni njona wewe na kiuria ni wegwa ndeto ni wegutwarithia na njira njega ndigagwikire kumaka ndukamake ungithiororwo mbere murimo ucio ni uhonagwo uguo niguo ndagitari arenda tuteterithie tugikwariria we no tukurora murimo ungi wa ovarian cancer ya haria matumbe mathondekagirwo mwena wa atumia ni tuko tukira kahinda gatari kuraya nigetha turore cieri tutanajia kuya cieri ndio gukorwo tumite guku thini wa studio reke turore ovarian cancer hanini okay ovarian cancer kana cancer ya haria matumbe mathondekagwo iyo ni cancer yukaga haria atumia aria mena tumatuko tuigaingi tondu yukaga muno miaka-ini ta 60 65 riu ungirigithania na eno engi none no engi yuma ya miaka minini eno yukaga 60 65 70 no gutuka no yuke na nginya miaka ta 50 no ni yukaga miaka-ini mithiangu na njira nguhi na cancer eno nayo atore njugire cancer gutiri mundu wi exactly niki kimirehaga no ni kuikaine ati cancer ya ovary kuri maundu mamigiragiriria maundu ta kugia ciana nyingi ungienda ndukagĩa cancer ya ovary gĩa ciana nyingi wi mutumia haya ni gukorwo ukigitira ndukagĩa cancer ya ovary na undu uria ungi ni ciana kuongithia ciana ingĩongithio muno no guo regitira hari cancer ya ovary kuguo uria kugia na nyingi no uria uciongithia kahinda karaihu no guo tareka coka hau hako gĩa ciana nyingi kuya ciana kuragiriria naki kora maundu maragiriria nati ovary itikitio igia na cancer ni undu wa maita macio maku maguikareke ikirekagiriria itumbe o mweri kana o cycle haria yarekereria itumbe ni tarukaga igithondeka ri igakorwo cells icio ni cia multiply kana ni ciuga maita na ihenya na hau niho iregira risk ya cancer riu kuguo mundu ena nda ndarekagiriria itumbe nyerikenda ni free ni kana na gutumira dawa ta pill ara matumagira pill makaga kugia na horo wa kurekereria itumbe ni megitirite kuma horo wa cancer hayai yani ona dawa ici huthagirwo ciri ona ndu ireteithia mundu iri no ndu ireteithia ara matumagira pill ni maregitira kuma he cancer ya ovary maundu maria mangi ni ati cancer ya ovary ni irehagwo ni mathina ta guthii through generations
tali ugigwa kwe mundu wanyu ararwarire cancer ya ovary we mutumia kana ararwara cancer ya nyondo kana ararwara cancer ya colon colon yetagwo atĩa na Gĩkũyũ? No nĩ njĩra ya kĩoro kĩnene ndingĩmenyera tũngĩmĩta mũtwe ũrĩa mũnene kana cancer ya nda ũigua mũndũ ararwarire mathĩna ta macio we mutumia no wagĩrĩire kũmenya angĩkorwo nĩ mũndũ wanyu mwĩtaine ũgĩe thakame hena risk ya cancer ya ovary harĩ we tondũ nĩũĩkaine nĩ thiaga through the genetics. Kai ndagĩtarĩ tũgwĩka atĩa? Tutingĩmaka tondũ nayo ti common. Ĩno ya cancer ya ovary ti common. It takes about 4% ya cancer cia women. Ũguo no wone ti common teno cancer ya cervix. Kahinda gaka nĩngwenda twanjie kũrora ndũmĩrĩri iria tũtũmĩirwo nĩngũkwĩrĩte ũthiĩ page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji nĩgetha twaranĩrie na ũkĩnjĩre kĩrĩa kĩrĩ nakĩo kũrĩ ndagĩtarĩ ũrĩa twĩnake mũthenya ũmũthĩ tũkĩrora ũhoro wa mũrimũ ũyũ wa cancer makĩria cancer iria igomagĩra atumia na no nguoya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0706 535353 kana 0706525252 no njoye thimũ ĩmwe kana igĩrĩ nĩgetha tũkĩaranĩrie na ũkĩnjĩre we mũrimũ ũyũ ũrawona atĩa kana ũkũhutĩtie na njĩra ihana atĩa rikana mweri wothe tũkoretwo tũkĩrongoreria ũhoro wa mũrimũ ũyũ wa cancer. Thengi mũno nĩwe ũranjĩra ũrĩ mĩtambo-inĩ na makĩria kũringana na ũrĩa ndĩrona ndũmĩrĩri iria mũtũmĩte cio ndĩrarora haha nĩgetha ikorwo cia refresh. Thengi mũno ũranjĩra mũndũ ũranjĩra atĩ we mũrimũ ũyũ na nyambe njũke haha harĩrĩ mũrimũ ũyũ mũndũ agĩthiĩ gũthimwo pap smear ĩkagwo atĩa he mũndũ ũroria ũguo? Pap smear mũndũ okaga he kanyamũ ga plastic twĩkĩraga mũndũ njĩra ya ũciari nĩgetha tũhote kuona cervix na tuona cervix hau nĩho tũrutaga cells iria icendetwo kana iriricĩtwo kana arekereirie ti atĩ ĩna ruo na ndĩrĩ na ũndũ mũnene nĩ kawĩra ka ndagĩka ithatũ na mũndũ agatiga kuma hau ĩgathiĩ kũrorwo nĩ mũndũ ũcio specialist wa kũrora cells. Na yarorwo nĩ hĩndĩ nĩ kũmenyeka kana nginya ĩngĩkorwo wĩna virus ya HPV nĩ ĩkinyĩte mwĩrĩ? Rĩu ĩroragwo cells icio kana cina dalili ya kwerekera cancer kana nĩ ikinyĩte thĩna wa cancer. Nĩ kũrora ndĩrarora ndũmĩrĩri iria itũmĩtwo na no ngũkorwo ngĩoya thimũ na SMS ndũmĩrĩri nĩ cikinyĩte nĩ nyingĩ mũno nĩgetha tũkĩrore nĩngwĩkĩrĩra ikara gĩkari fresh tondũ no kĩmenya ona ici kĩrĩ o macini na no ũndũ ũngĩ ndagĩtarĩ rĩ Kenya nĩ kũremwo tũremetwo gũthondeka mĩrimũ ĩno ya cancer tondũ nyonaga mũndũ wothe arwara agĩteng'erio mabũrũri ma India nĩ mũremetwo mwĩta ndagĩtarĩ tondũ nĩ marĩgĩtarĩ arĩa tũkĩrorete igũrũ gũkũ. Reke njuge ti kũremwo tũremetwo nĩ gũthondeka kĩrĩa gwĩkĩte kwĩna medicine ĩra evolve kana ĩra advance na ihenya mũno na ũkona treatment cia bũrũri ta India ti atĩ me mbere itũ kĩrĩa mekaga nĩ kũgũithia thogora magũithia thogora ũkona andũ mathiĩ kuo na njĩra nene rĩu reke tuge mabũrũri ma Africa tũtirahota kũ-invest mũno harĩ ũhoro wa health tondũ korwo nĩ tũ-invest according to the estimate that twagĩrĩire gũthiĩ nayo ya 15% of the budget ithiĩ to the health nĩgetha macini ta cia gũ-screen cancer macini cia gũthondeka cancer akorwo nĩ ũhoro wa radiotherapy ĩkaheanwo gũkũ maũndũ mothe mekĩrwo gũkũ hĩndĩ no tũkorwo tũtarĩ na ũhoro wa gũthiĩ na nja tondũ na mathiĩ na nja ti atĩ kwĩna ũndũ mũnene mathiaga gũkorwo kũrĩ hĩndĩ mangĩthiĩ for very specialized treatment itangĩoneka gũkũ no na gũkũ tũngĩgĩa na macini icio training andũ mena training ũndũ mangĩthondekerwo cancer o gũkũ na njĩra nene andũ mategũtire magĩthiĩ na nja. Njoroge ũrĩa tũgocani karanjara njĩra atĩrĩrĩ ũrĩa ndagĩtarĩ kana mũrimũ ũcio wa cancer ya ovary no ũthimwo tene? Good. Mũrimũ ũcio wa ovary ovarian cancer no ũthimwo tene tondũ kũrĩ njĩra cia kũũthima he nyamũ twĩtaga screening test CA125 nayo twĩkaga ya gũ-screen atumia na tukona level ya korogwo up to 35 international units per mil rĩu tũngĩona nĩ yanjia kwambatĩra tũmenyaga hena problem hena possibility ya ovarian problem rĩu tũkamĩhĩta ĩtananjia gwĩka tondũ cancer ya ovary nayo ota cancer ya cervix ithiaga na matĩna
na riu itena ria mbere koragwo ri within the ovary itself na ungimenyita iri within the ovary ni kaundu kanini to no ovary gukiruta. Thank you. Haya mundu ngeragira atiri niki gitumaga aretwa murugu wa kimari arori atiriri niki gitumaga atumia amwe meko pap smear ikonania negative kana ikonania ndari na kithina no thutha athimwo na njira ingi igakorwo i positive nikuri kindu takiu. Pap smear yathomwo ithiaga guthomwo ni mundu uria uroraga those cells na the best thing tondu andu nao nitutwikire andu agukienda kuhingura tu thibitari tuingi uguo kiria wahota gukorwo mundu uria urarora rĩngĩ na experience ya kurora those cells wega riu hata kuga ni negative icoke korwo tumor negative. That is the problem. Koguo pap smear ikoragwo igicunjĩ gĩa kĩharigana gukorwo na kuhe maithĩrĩra. Pap smear iroretwo wega ni mundu qualified ithiaga even up to 97 to 100% accuracy. Iroretwo ni mundu wina training. Wajira ndawa cia gũbanga ũciari nĩ igiragĩrĩria ovarian cancer. Ina cervical cancer no cigirĩrĩrie kana kuongerera. Cervical cancer ni studies iria irĩ kuo nĩ ironeka ndawa cia gũbanga ũciari arĩa matũmĩrĩte mĩaka mĩingĩ me at risk ya cervical cancer. Koguo irathi cenjanĩtie. Ovarian ni wahũthĩra ndawa kamĩeherera rĩu mũndũ egũgĩka atĩa mandagĩtarĩ. Nĩ ta ũhoro wa nutrition gwĩrĩra ũhoro wa nutrition kana irio mwena wa cancer ya cervix ti mũno no mwena wa cancer ya ovary ta rĩu andũ arĩa matũmagĩra maguta especially maguta ma animal products arĩ nyama mũno na kĩmaguta macio maguta macio nĩ matũmaga mũndũ akorwo at high risk ya cancer ya ovary. Haya ndagĩtarĩ tanjũrie ndagĩtarĩ Seo Beki Wambui tanjũria ingĩthwa mũno njĩra-inĩ yakwa ũciari problem ĩgĩkorwo arĩ kĩũ nĩ masiku mana ikuru. Okay, mase asante sana. Thĩna ũcio kaingĩ ũkoragwo thĩna twĩtaga candidiasis kana candidosis na ucio ndũrĩ handũ ũrahutania cancer. Ĩyo nĩ fungal infection koguo gũthondeka nĩ raithi. Fibroids rĩ nĩ ikoragwo ihutanĩtie na cancer. Fibroids icio ikoragwo rĩ uimbe kana kuimba kwa nyũngũ ya mwana na icio ikoragwo irĩ benign kana ti cancer as such. Ona gũtuĩka fibroids chance ya gũtuĩka cancer nĩ ta 0.1 to 0.5%. Koguo fibroids it has nothing much to do with cancer. Ikoragwo rĩ uimba kwa nyũngũ ya mwana. Haya thengi muno ndathi na mbere guthoma ndũmĩrĩri iria ciratũma gũkũ nĩ nyingĩ mũno ũrĩa ndagĩtarĩ kana cervicitis ĩtagwo cervicitis nĩ ĩrehaga cervical cancer. Ndĩrehaga cervicitis nĩ ndũ nĩ cervix ikagĩa na mũrimũ ĩkaimba ĩgatuĩka rĩngĩ no wone ĩtuĩkĩte ya red ũguo na ĩkanjia rĩngĩ kũruta gĩko no nĩ ĩkoragwo ĩrĩ infection na in most cases ĩkoragwo ĩrĩ bacteria igoka ika-infect cervix. It has nothing to do with ndĩrĩtetwo na cancer na hanini. Gĩcokia gĩkĩ nĩgetha tũcoke tũrore kana tũkuoya thimũ njoragĩrĩria ndagĩtarĩ tondũ maimi akuire nĩ ũndũ wa breast cancer kana nĩ ngorwo ndĩna risk ya kũrwara cancer ona ngoro ya breast. At risk. That's true. Haya thengi mũno twambe tuoye thimũ ya mũrĩmi kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi kũhana atĩa vai? Kwega mũno. Thimũ yaku ndĩraiguĩka wega inegene mũno mũndũ gwĩtwo mũrĩmi. Ndikaga kwamba kũhorahoria TV yaku nĩgetha tũtingĩkũigua tafadhali nĩtũgwĩka atĩ reka tũthiĩ na mbere gũthoma message. Please ũkĩhũrĩra thimũ tafadhali horia TV nĩgetha tũhote kwaranĩria nyambe thome ndũmĩrĩri ya mũndũ gwĩtwo Gladys Maura aroria cervical cancer no ĩrehwo nĩ candidiasis. Hapana. Ndĩngĩrehwo. Haya twambe twarie na Jane kuma Mombatha. Jane ũhoro wa gĩcũa-inĩ? Ndĩkĩrĩ wĩnakĩo kana nĩ woni? Nĩ arakũigua mũria. Ndĩrakũigua. Otiga cancer ya cervix rĩ. Yes. No, cancer. Kwĩna cancer mĩthemba na mĩthemba. Thengi nĩ gũcokeria mĩtambo-inĩ Jane. Reke ndagĩke mũno tafadhali. Nĩ koragwo ngĩturwo nĩ gĩthũri. Na alafu ndainamĩrĩra ũguo kana ngĩruta wĩra wa kũinamĩrĩra ngainamũka ngaigua gĩthũri kĩu gĩgĩtura na mbaru-inĩ ici cia gĩthũri cinĩtũranĩte gĩthũri-inĩ. Na nĩkoretwo ngĩturwo mwaka mũgima. Na ndathiĩ thibitarĩ ndathimĩrwo ngerwo gũtirĩ ũndũ gũtirĩ yani gũtirĩ na
Baadhi na problem nayo na dayo dawali buru tiragira dino ke kolo riki thank you muno he kutoka kama uri ngetha utucokeria wega arendi ndiko sawa no iganira thank you muno Jeni gucokerio haya reke tunyitanie na imwe ya kirubi nigetha ucokanirie cieri kirubi ko hana atia utiena rujaga wage ndimurega na muthuri ucio turega muno we wiku niende mwena wa mai mario na nete munyiteka wega pio kumore mwathiriri na ne muthiete wega pio Njoroge Joria mutaramu eterere Njoroge nĩndaigua tũtarĩri mĩthemba mĩingĩ ya kansa na nĩtũiguaga harĩ kansa yumaga bamĩrĩ ĩgathiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ĩgatambania ũguo ici nĩ kansa icio ciothe citambanagio na njĩra ĩyo kana harĩ kansa ĩrĩa specifically ĩtambanagio kana ici ingĩ mũndũ no ahote kwĩrigĩrĩria arabu Njoroge wa Gĩthĩnji-rĩ nĩtuonaga rĩngĩ mũndũ mũciĩ tũkona rĩngĩ kansa-rĩ rĩngĩ mũndũ nĩaretigĩra gũthimwo rĩngĩ erwo ndagakorwo rĩngĩ atĩ ndarĩ na mbeca cia gũthondekwo kansa nĩhũthĩraga mbeca nyingĩ nĩgetha tarĩu mũndũ tarĩu angĩkorwo nĩegũthiĩ athimwo tanithi thimwo rĩngĩ ndigakorwo ngĩona kangwĩigĩrĩra mũrigo mũnene wa gũkorwo rĩngĩ ndarĩ na mbeca icio tondũ rĩngĩ tuonaga andũ arĩa mena mbeca mũno mahotaga gũthondekwo kansa thengiũ mũno kĩrũbĩ kĩũria gĩaku ndagĩtarĩ nĩakĩigua na ũgeithanie kumwena wa Mai Mahiũ ngumageithia mũno na inyuĩ Njoroge thengiũ mũgĩe na mũthenya mwega asante nwanyita ciĩrĩ ciĩrĩ na kĩrĩa kĩega mũno twambĩrĩre kwanja hau arĩkĩrĩria tuge kansa gũthima kũgitĩra nĩ kwega gũkĩra kũhonia gũthima nĩ kaũndũ kanini tondũ ta rĩu pap smear kũrĩ kũndũ ĩrarĩhio nginya 1,000 kana na mbeca ta icio gũthima pa yo mũndũ o mũndũ no igua rĩu gũthima kũgitĩra nĩ kwega gũkĩra gũthiĩ gũthondeka ũndũ ũrĩa ũngĩ njuge nĩagweta ũhoro wa guoya wa gũthiĩ gũthimwo na nĩtũkũgwetete hau atĩ kũrĩ andũ meguoya na nĩ andũ aingĩ twĩ guoya ũcio wa gũthiĩ gũthimwo na kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno nĩ andũ metĩkĩre gũthimwo tondũ ngiri ĩyo ĩmwe ũngĩthimwo nayo no ĩgũteithie gũsave millions na gũsave ona tiga millions ta muoyo waku rĩu koguo gũthima gũtirĩ nĩ kwega gũkĩra kwaga gũthima he mũtumia wa gũtũhũrĩire thimũ kuma Mombatha na auga ũhoro wa gũturwo nĩ gĩthũri gũturwo nĩ gĩthũri no kwage gũkorwo kũhutanĩtie na kansa na kĩndũ kĩrĩa kĩega mũndũ agĩturwo nĩ gĩthũri na nĩageretie toguo auga gũthondekwo na atiroka wega kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ nĩgetha akorwo nĩ mbica ahũrwo mbica ya gĩthũri ona nĩakugĩte nĩainamagĩrĩra mũgongo kaigua ruo ahũrwo nginya ya mũgongo oneke ka kwĩna thĩna ũngĩ tondũ thĩna to kansa mĩrimũ nĩ mĩingĩ ĩngĩkorwo ĩgĩũka mwĩrĩ-inĩ haya he mũndũ ũroria UTI-rĩ no ĩrehe kansa UTI nĩ urinary tract infection kana kũrwara kwa njĩra ya mathugumo ĩrĩ handũ ĩngĩrehe kansa ĩtarĩ mũndũ he mũirĩtu ũranjĩra na mĩaka 31 ena ũgwati wa kũrwara kansa o yothe na ndarĩ na mwana no arware ena risk ya kũrwara cervical cancer ona kana ovarian cancer no mũno cervical haya nĩ wega mũno he mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ ngũthomere ũrĩa kĩandĩkĩtwo nĩgetha nĩngũkoretwo ndakĩrora nĩgetha ngĩhote gũgĩthoma ũrĩa kĩagĩrĩire tondũ ciũria nĩ nyingĩ mũno andũ mena ciũria nyingĩ mũno mandĩkĩte na kũringana na ũrĩa maroria ta njũria ndagĩtarĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ aturwo hĩndĩ ya ovulation ũyũ nĩ mũndũ ũranjĩrĩtwo Marion Jackson Good. Asante Marion. No korwo nĩ hutania na ovarian cancer. Nĩ hutanagia. Ĩyo tũmĩtaga meteosmes. Nĩgetha kũmũthomithia medicine kidogo. Marion Jackson ndĩcerere mĩtambo-inĩ nĩgetha ũkĩrĩ kĩworia. Ruo rũu mũndũ aiguaga nĩ ũndũ wa itumbĩ rĩarekererio nĩ hakoragwo na kura thakame kanini na fluid ikoragwo thĩinĩ wa itumbĩ rĩu wa ovary na tũmaĩ tu na gathakame kau nĩtuo tũtũmaga mũndũ aigue ruo nĩ ũndũ wa kũ-irritate peritoneum kana thĩinĩ wa nda rũa rwa thĩinĩ wa nda twa-irritatwo nĩ thakame ĩyo kana tũmaĩ tu agaturwo that's a normal ĩyo nĩ kaũndũ normal tiatĩ na association ya cancer at all kia mũico njũria ndagĩtarĩ kana periods no cirehe mũrimũ ũyũ tondũ rĩmwe periods ciake ciũkaga ihana cina tũnyamũ tũirũ na nĩ arĩathiĩ thikũ igĩrĩ na rĩmwe nĩ ithiaga nginya thikũ inya nginya thikũ ithathatũ njũria tondũ ndiũĩ kana no ũkorwo ũcio nĩ mũrimũ ũcio na njĩra JC
ucio ti mũrimũ ũcio tondũ period nĩ mũrimũ tofauti ciũkaga ingĩkorwo ciĩna thĩna kaingĩ ikoragwo related na mathĩna ta ma hormones kana mathĩna mangĩ maingĩ no ti ũhoro wa cancer. Kiuga kaka mũico tukamũgweta na kũria rĩ nĩ kĩrĩkũ kĩgiĩ mũrimũ ũcio wa cancer mĩrimũ ĩno ĩrĩ ya cancer twĩke atĩa rĩu tondũ wa njĩra twaga kũgĩa ciana tukeherera ovarian cancer twagĩa ciana no twaga kũgĩa ciana tukagĩa ovarian cancer ovarian tugetha twana tukagĩa cervical cancer tugetha twana ukagĩa cervical cancer tugwĩka atĩa no gũthiĩ na njĩra ya ũgĩ na no tũgũkinya gũtirĩ na ũndũ mũritũ kama we handũ hau nĩ haragwĩkĩra guoya tondũ rĩrĩ ta nyita ũrĩa harathiĩ cervical cancer rĩ na nĩ ĩroraga atumia arĩa aingĩ mũno rĩ ĩrehagwo nĩ ũndũ wa andũ kuonana kĩmwĩrĩ haya nayo ovarian cancer rĩ ĩrehagwo kana yagaga gũka no ĩrigĩrĩrio na mũndũ ũkorwo nĩ enana kĩmwĩrĩ agĩa mwana andũ arĩa maciaraga ciana nyingĩ matikũgĩa ovarian cancer tũcoka harĩa hakuonana kĩmwĩrĩ nĩ mũndũ na mũthuriwe kana nĩ mũndũ na imaramari tiguo nĩ mũndũ na mũthuriwe ũrari ũhoro waguo athuri nĩ makuaga nyamũ ĩno ĩtagwo HPV na no amĩrogote na kũrĩa rĩthiĩ yerwo ndĩkoraga mũndũ mũgũnda no hĩndĩ ĩrĩa mũthuriwe na mũtumia ũmwe rĩ nĩ hinya mũno kũrehe kana angĩkoetha mũtumia ũmwe na ikare na ũcio ũmwe rĩ na matirĩ na HPV rĩ nĩguo nĩho ngũkaga andũ maikare na ũgĩ rĩu thĩna ũngĩkiuma kũ gwathora mũndũ akorwo na kĩrĩa nyingĩ ngwĩciria gũthiathia ũguo rĩ o ũndũ wĩ marĩhi rĩu rĩmwe nĩ gũkaga na marĩhi matarĩ mega kĩa mũico to tũrerwo tũrĩkie nĩ ũndũ wa ithaa rĩ mũndũ rũmewe nĩ akwa affected rĩrĩa ũrũra na kuga rehe cancer ĩyo no arware mathĩna mangĩ ona gũtuĩka o ta ũrĩa ngugĩte at extreme no arware cancer onake no ya mũndũrũme nĩ very rare haya nĩ haritũha Kamau tondũ nahe mũndũ raiga atĩrĩrĩ mĩrimũ ĩno yaimire nakũ na tene gũtiarĩ tondũ ndagĩtarĩ tũgĩka atĩa twĩtheme na mĩrimũ ĩno na mũndũ abatiĩ gũthimwo thutha ihinda rĩigana atĩa o nĩ MCG nĩ MC chairman ngigĩ mĩrimũ ĩno o ta ũrĩa ngugaga tene no ta HIV tene gũtiarĩ no nayo yoka tũmĩoyaga tũkamĩtheremia na ihenya ĩgatuĩka pati itũ na rĩu tondũ nĩ yatuĩkire pati itũ no nginya tũmenye ũrĩa rĩu HPV nĩ yatuĩkire pati ya country ya community rĩu no nginya tũmenye ũrĩa tũkũmĩthima ũrĩa tũkũthima cancer ya cervix na ũrĩa tũkũgirĩrĩria mathĩna macio mothe HPV njoroge ndawa yayo rĩ ndagĩtarĩ atwĩra rita rĩmwe kwa mĩaka ona ĩtatũ rĩ mũndũ agathiĩ agathimwo kana angĩkorwo tũrĩ mũtumia waku kana mũirĩtu ũrĩa ũngĩ wothe ndathecetwo he cindano ĩthecagwo tarĩ njanjo nĩgetha ona wamũrehera HPV ĩno tondũ no ũkorwo nayo na ndũĩ rĩu wamũrehera ndĩkamũhutia ĩkorwo ndararĩ no ũndũ ũrĩa wangenia na ndagĩtarĩ nĩ atĩ ĩrehagwo nĩ mwerero koguo andũ nĩ mekagĩrwo grazing